Muthenya ungi mwega mwiroreri wa Inooro TV twacemania nawe thiini wa tabarira ya Ũtugi na ni ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere gukorwo wi mwiroreri mwihokeku. Ndirakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ta uria ndakwiriire kiumia kihituku ni ati twaya gukorwo tugiuka thiini wa county yanyu na umuthi twacera thiini wa county ya Nyeri na turi na mugeni mutumia uria tukwaraniria nake muthenya wa umuthi reke umumenye reke agutaririe tagwo atia na ndiramenya ni mundu wa mucii uyu ni uramenya wega. Karibu sana. Ni ngatho ni undu wa gwitikira kwaraniria na ithui. Reke tukumenya wega tumenye Nyokabi. Nyokabi no? Nyokabi ni mutimia na nyina wa ciana igiri na aciarirwo kuria wetagwo Gura. Gura village Karima kana Gura sub location, Karima location Karima ward Uthaya kuria Nyeri county na ngahiko ku witu Uthaya. Riu kuria gicagi ungienda wega no ujita wa muciri kana ukijete nyina akiiro kana nyina wa Njiro, sisters and brothers andu itothe makirio ku. Riu ndaciarwo ku gwitu Karima, ngithoma primary secondary nginya ngithomera wira wa wakiri kana law kuria University of Nairobi, graduate gitwika wakiri. Ngiekenio muno ni wira wa human rights na wira wa katiba, constitutional law and human rights, na ucio niguo ngoretwo ngikiruta wira naguo kuma ndagitwika wakiri. Ngiruta wira kuria kwa Mohamed Muigai, Githu Muigai ari our pupil master, niwe wakiri former attorney general. Gicoka ngithie International Commission of Juries, ngithie kituo cha sheria, ngithie bunge, ndarũgamire bunge nyumite kituo cha sheria. Gicoka ndirathie National Gender and Equality Commission kuria ndirakirikireirie na riu ndirenda gucoka bunge ringi. Nyokabi waingirire thiini wa bunge uri ona miaka minini we kairitu gathaka ugithii ugicemania na andu angi anene mena miaka mingi aria angi mena miaka minini. No tutaririe hihi we waingira bunge ni maundu mariku wacemanirie namo, ni mariku magukenirie na ni mariku matagukenirie ukiingira bunge we muiritu munini? Ndaingirite bunge ndi 34 years, 2013. Riu wa miaka 34 munini we smart akiri ona kindu kiambire kundeithia ni gukorwo ndokire ndina tagi ya bida atia ni ari ya bida ni gukorwo ndi wakiri no ndirakwira no ari wa bida uguo ti mafisi anga matire guoya matitigagira nginya bida. So a bit of sexual harassment na nitwahotire kwira speaker wito wa National Assembly so ndakire house business ngira speaker riu tugie na mitaratara ya kurua na sexual harassment guku bunge na tukigia na policy ya kukirwa na sexual harassment. No timono ketuge ugirega ndetwari na githomo kia Winnie Byanyima kuria Uganda. Mutimia wa Kiza Besige ni andikite muno horo uria timia mafatire kurugama on the floor of the house ndukariganwo ni kiria gia kurehire guku bunge. Arafu ni kwari na Wangari wa Mathai waheanite statement ya andu matieciragia na kiria kiri below the belt na Njoki Ndung'u watwiraga horo wa neck up neck down politics. Riu nitwari na githomo kinene gia gukwira guku bunge uri mutimia rugama na kiria gikurehire. Urehirwo ni gucaria mbeca cia mai, urehirwo ni gucaria mbeca cia ugima wa mwiri, ukire guku gucaria mitaratara ya guteithia timia Affirmative Action Fund. Ndunoka guku gucaria thuri na ndunoka gucaria thuri ene, so I didn't focus on that line. Gatene kari ho I didn't mind a glass of wine. No riu ndoka guku giwanda honokire ona ndinyuaga njohi nie mukahe cai na kahua. Riu na andu aya manyuaga kanyamu nio nyonaga makinyitukirie na ku njohi ni ungikori wa cai na kahua ri we by thinacara ri we inukiire bunge ithiraga 6:30. 6:30 andu aria manyuaga gari ni maikaraga ba hanini. Aria matanyuaga 6:30 ri by 7 mathire muci. Aria mathiaga gym ugathie gym chap we inukiire. Ningi ni mamenyaga athuri nao nioge mamenyaga uyu tigana nake pambana pande hii, so tigatuka harassment ka ukanini donire no we umia na your issues makamenya we uri wa issues cia Wanjiko magatigana nawe uguo. We gatagate ka aria mathurirwo maria mbere biu gukorwo mari abunge ya county ukirugamira county ya Nyeri na no twende tutaririe ni maundu mariku wakoranire namo tondu we niwe inyurinyu mwaruguririe giturwa kia mubunge wa county. Ni maundu mariku mwahotire kuhingia na nigetha marumirwo ni atumia aya angi marathurwo thiini wa county makirugamirira counties? Ndakenire ni gutungata kuria bunge na muno tondu ona ngiuka bunge kuri maundu ndendaga gwika. Ta riu githoma kana ithu tugithoma mamu witu ni ari wa ikundi cigumbaco na ciama ciao makiigaga mbeca. Ta riu kuria gwitu twamwitaga nyina Ciro wa Karungu-ini treasurer wao. Riu ungiaigatirwo thukuru mami agutume kwa nyina Ciro wa Karungu-ini na nyina Koi ungi wa Thuti na atimia acio nyina Munyiri
maturite makuranitie na ngumba cio riu nie ni ndendaga na ndamera kaundu getagwo shilling for a shilling mekira ciringi nayo thirikari mekire ciringi tutiri twakinya hau Manu ndakinya Senate niguthie gwetha yo shilling for a shilling. Iria twahotire kuona guku National Assembly na nikio ndakenagira guthie kuu bunge ni National Government Affirmative Action Fund. Besha cia guteithia ikundi cia atimia revolving funds. O ugo makombithanagia besha ukamongerera. Tani ndamongagirira 200,000 ngumbaco-ini yao. Wira wa mai naguo. Hari mutimia neighbor witu ithu tugikura twatarahaga mai karungu-ini. Aka small stream aka small river. Kienda wa gwitu we gutaha mai kwari ginya gatwika champion wa gutaha mai riu ni ndendaga wira wa mai micii itu yothe ya Nyeri county igie mai so ninge na ndatwika women representative githie budget committee riko besha igayanago cia bururi ni ndoi ngathite ginya gwitu kanitha mahoere ndikae kuingira budget committee ngikiingira budget committee so besha ikigaywo ni urahota kuona ni iriku irathie ugima wa mwiri ni iriku irathie security ni iriku irathie githomo tukihota kuiguithia committee ya budget minister wa finance na ginya president tukorwo na besha cia ire twitaga public participation andu magoka makauga maundu maria makwenda gwikirwo na besha cio ikahuthika besha cia public participation twaheo citu cia Nyeri tondu gwitu ni gwakiri na giikaro kia Nyeri andu makiuga maundu macio mai ugima wa mwiri githomo riu nie ciakwa kana ire twonire Nyeri tugitwara thukuru cio ndakwira na ire ingi tugitwara mai tugithondeka dam ya kuria Njogu-ini Kabati na Gitero dam nene muno tugithondeka Ngemaini Kiboya tugithondeka mai mangi mari makia wa Ngaru na kugwitu Munyange Uthaya tugithondeka mangi ma Miri na kuu Mathira o kaundu kau gwirire ka mai karia ka engineer wa mai so nie bunge ni ndakena no ututeithie gutauka giturwa giki kia mubunge wa county wira wakio ni uriku National Assembly bunge mawira matatu wira wa ku represent andu wira wa kwandika watho na wira wa oversight kurororia executive iraruta wira no riu atimia mokari ni tondu ni gitikiria tutaga affirmative action na katiba itu ni a lot of affirmative action riu twaugaga mawira maitu ni 3+1 maya matatu ma representation legislation na oversight na wiyongerere wira wa affirmative action tondu riu atimia nao maguthura county na wetu mama county mena expectation ati wakinya kuria bunge maundu maria matwite mahatiririe atimia ni ugathie kumarutira wira ni ugathie kumaitukia ithu turi civil society ni tuonete mutimia uyu wa county ni aba ahang tondu riu athurirwo county yao tani ugu ndathurirwo Nyeri no ndararutira wira kuria Nyeri oka kurutira wira National Assembly guku Nairobi riu nona andu aria maguthurire nawe ni mwamba mwagia na ka disconnect hau riu ni twendaga muno mutimia ucio aheo encourage kuria county kuri kaundu ka watho twitaga prescription na ni athuri aria matakiri fair makiuga atimia acio moka ni makamenya aria magwika riu niona ngithie kurugama women rep ni ndamenyaga atimia moka nio makamenya uria magwikara na ni matwakinya twathiaga kuria speaker ati mutithome katiba na katiba riu ndio yugete tiga 47 women reps shall be elected to the National Assembly president na ketwamuria kuga ai onani ri ndirona muthome katiba no ko kuri kaundu kaugite no riu ni tondu ndari in that history ndamenyaga women rep ni akuhanga so tuoka giorganize atimia 47 na gitwika cheerleader wao gimonia riu ithu ni tucarie fund ni tucarie uria we will anchor ourselves kuria county tugithie tugigicaria affirmative action fund nigetha tugeka mawira maya matatu representation legislation oversight na tugeka affirmative action so riu hari miaka eno 10 tukoretwo na women rep ni harathie wega tondu giki nakio ni giti gia kurehe atimia utongoria-ini urarikiririe wi commissioner thiini wa commission ya gender no ututaririe commission ino wira wayo ni uriku na hihi ututhathaurire ni mathina mariku atumia macemanagia namo thiini wa bururi wa Kenya na matari marahota gukorwo makigomanio nigetha atumia makorwo makigitirwo muno thina twitaga gender based violence kwanza wa ciana ni uru gukinyitwo na mutimia mugima no riu gukinyita mwana 3 years 4 years 6 years thina ucio ri bururi-ini witu muno na kuria gwitu Nyeri no gukiri thina ucio na nginya ciana rimwe mentally handicapped kana ciana cina disability so that sexual gender based violence na andu gukomana mundu utakinyitie miaka 18 na ni riu watho witu ni very clear that miaka ya mundu gwitikira gukomona ke ni 18 mundu utakinyitie miaka 18 ari wakaire tu kana ari wakahe by the way riu na maundu macio mathiete nginya hari tuhii twitu so the notion of violence ni munene na ni ukwenda mawatho so that violence ni njuru na ithuĩ riu turi siasa-ini no gukora wina tu violence uguo kurumwo na utimia waku gucambithio family na riu ino ya ciugo ni ona kondi ngenagia ri ni nyonaga area bit more tolerable kuruga ino ya kunyita ciana neno ya kuhura andu thina ungi naguo ni women economic empowerment atimia itu tutire turaigana na economy tari ungithie registry ya migunda title
urore andu aria mena title deed Kenya 95% are men. Atimia na rĩrĩa tũrakinya 5% ya mũndũ wĩna title yake. So nakuo nĩguo kwenda atimia mathie makĩgĩaga na financial inclusion na women economic empowerment. Ati tukibanga mĩtaratara ya bũrũri witũ. Economy ĩno tondũ tũragia ũhoro wayo. Ĩno economy atimia matire economy-inĩ na namba iria tũngĩenda nĩ tondũ matikire in the formal economy. Atimia aingĩ marĩ in the informal economy. So no twende mawatho mĩtaratara atimia nginya metĩkĩrio marutage wĩra na mena ciana. Tarĩu ũguo tugaga wa lactation rooms, equal pay for equal work, kũmenyeta rĩu ona ithuĩ professionals. Ona tũithuĩ mawakiri nĩ gũkora male lawyer na female lawyer. Male lawyer, female lawyer. Tarĩu ona ũngĩtara atĩ tũpana ũtũ twa mawakiri, ũgĩkora na wakiri mũtimia hau rĩ, nĩ gũkorwo ũikarĩte. Ona rĩu ũngĩrwo tare atĩ mawakiri ma Kenya top lawyers. Atimia makĩrĩ tiga Judith Thogori na Martha na and you know irathi citũ cia watho we are 50-50. Maucio mothe nĩ mararĩkĩrĩ kũrĩa kwa National Gender and Equality Commission. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ ndwatigire wĩra thĩinĩ wa commission ĩyo ta ũrĩa gwabatie na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũhoro ũcio nĩ wama? Nĩ kũrĩ ũrĩa tũingagira wĩra-inĩ appointment process. Na nĩ appointment process ndaihu tondũ mũthie selection panel, mũcoke president twarirwo marĩtwa athuri arĩa kwenda amatware bunge mwĩkĩrwo vetting, mũcoke kũrĩ president for gazettement na appointment, mũcoke mũthie kũrĩ chief justice mwĩkwo swearing in. Rĩu ũguo nĩ mũtaratara wa kũingĩra rĩ na ũguo nĩ mũtaratara wa kuma na kuandĩkĩre appointing authority, ukĩmũtarĩrie itũmi ciaku. Alafu nĩ kũrĩ head of public service na kĩara korwo twandĩkĩra circular ũrĩa andũ makwenda kuma maume. So nĩ mĩtaratara ya watho. Koguo rĩu marũa marĩa ũkwandĩka rĩ na no gũtirĩte Kamau akang'ethe ira rĩ marũa macio ndĩrĩtwo nengere Kamau akang'ethe kana onengere Jimmy kana John. Marũa macio matwaragwo kũrĩ appointing authority na kũrĩ head of public service. Na ũrĩ gũtwara marũa macio ũrĩa kwagĩrĩire rĩ rĩu mũtaratara ũcio ũgakĩrũmĩrĩrwo wega. Rĩu kĩtuge wa matwara rĩ ndũrĩ na tiwe nĩ marũa ma mũnene wa bũrũri matingĩgĩikio mtandaoni. So niĩ hakwa according to watho nĩ ndarizainire ũrĩa watho ugĩte. Nĩ tũiguĩte atĩ thĩinĩ wa county ĩno ũracokire na mũciĩ harĩ na gĩturwa ũrenda. Nĩ gĩturwa kĩrĩkũ? Nyeri county ndĩrenda gĩturwa na ndĩrahoya gĩturwa gĩa senate. Nduĩke senator wa Nyeri county. Wa gatatũ nĩ twarĩ na senator wa mbere Mutahi wa Kagwe, senator wa kerĩ Ephraim Maina. Rĩu naniĩ nĩgetha tũgĩkinyie na ithuĩ one third law mathure senator wa gatatũ arĩ mũtimia na kũrĩa Nyeri manjĩtaga Nyoks. Rĩu gĩtĩ kĩrĩa ndĩracaria nĩ gĩtĩ gĩa senate, senator wa Nyeri. Tũiguaga kũndũ gũkũ gwĩtagwo Kenyaiti ona tũtarĩ a Nyeri nĩ twamenyire nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kenyaiti gwĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kũrĩa ũguo county yanyu na nĩ makoretwo makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ ona gũtuĩka ica ikuhĩ thirikari nĩ ĩrameciririe na maĩ. Gũthiaga atĩa ũgakora atĩ tabarĩra imwe iria cirakuhĩrĩria Wanjikũ mũno itiĩkĩtwo na o county oro ĩyo rĩ ĩna tabarĩra ingĩ cia igũrũ mũno ciĩkĩtwo na igakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Nĩ atĩa gũthiaga gũkaga wĩigananu wa tabarĩra cia gũkinyĩra mũingĩ? County itũ ya Nyeri tũheagwo kĩndũ 5.5 billion. Hakuhĩ 3 billion tondũ twarĩ a former provincial headquarter. Koguo rĩu mũndũ warĩ wa Laikipia no ikaraga Nyeri, mũndũ warĩ anga wa kũruta wĩra Kĩrĩnyaga no arĩ Nyeri. Andũ acio mathire payroll ya the host county which is Nyeri county. So nitwagĩire na burden. In fact mwaka ũcio wa mbere wa devolution harĩ mbeca twethaga twaciĩtaga harmless cia provincial headquarters itigakuithio mũrigo mũnene wa recurrent expenditure kũrũga ũrĩa mangĩhota ku absorb. Thĩna ũcio warĩ na Nyeri, warĩ na Kakamega, warĩ na Kisumu and I think one other provincial headquarter. No rĩu devolution nĩ ĩgĩthiĩte ĩkĩgacagĩra tũtionire mbeca icio cia gũtũteithia na andũ arĩa twakĩ inherit from the national government. So recurrent expenditure itũ ĩrĩ igũrũ. About 3 billion shillings is recurrent expenditure. Governor gatigwo na 2.5 billion. 2.5 billion eke bara. Na governor witu ni achuzire kũrũmĩrĩra mũno mũtaratara wa gwaka bara na gwĩkĩra nginya maram kũndũ kũingĩ. Tarĩu na icagi citũ ciothe ciĩna maram. Haya mũhe mbeca icio hakuhĩ half the money then will go to those roads. Ici ciatigara rĩ ekĩre thitima street lights na kũingĩ nĩ ekĩrĩte no acio akũhũthĩra na ũgima wa mwĩrĩ na nĩ thibitarĩ ta PGH itũ ya Nyeri ĩrikwayaga 1 billion just on its own. Thibitarĩ ĩyo nĩ thibitarĩ nene na arĩ na 2.5 billion ũrigĩkane. Ewa na gigi agĩcoka kuga maĩ matire moka kuma 1984 no ũkamũiguĩra tha tondũ nĩma harĩ mbeca cia tigara rĩ it is not as much cia tigara cia maĩ na nĩkĩo tugaga rĩmwe ũtongoria wa atimia na wa athuri tondũ niĩ na niko nĩ mũtongoria mũthuri ambaga kũrora bara mũtongoria mũtimia agĩamba kũrora maĩ na nĩkĩo tũrauga atimia na athuri makorwo magĩtongoria hamwe. Rĩu tani nĩ ngwetetera mũno haha senator mathure senator mũtimia
nigetha governor ekira mbeca ciothe bara ona ni ngakaya ngakiuga cia mai na cio gima wa mwiri na cia maundu maya mangi wa gitigia ki no dawa itu na nikio rona tukienda tukihana ta turacoka mwena wa Azimio dawa itu ni hari president uri okongerera mbeca cia counties nigetha ta county itu yume 5.5 billion ethie 9 billion na billion cige iguka governor ndakandike andu ndagacitwareri current expenditure mbeca cige ciothe iguka courtesy of the new president and the new regime igathie development riu ugo ni tukwota kuona mai ni ukoraga atongoria aria mathuritwo matiraria na mwario mwe ugakora governor ni arauga kwina dawa thiini wa thibitari senator akauga gutiri na dawa thiini wa thibitari ungithurwo to muthi wi senator thiini wa county yo ungihuthira mutaratara uriku wa gutigirira ati miario ya atongoria ni iranyitana nigetha Wanjiku ateithike kuri hindi bunge yendaga guthondeka a development forum ya atongoria ciothe ona nigetha gutiga kona duplication governor ndagake health center na mujumbe nake akio health center area governor ndagake thukuru nake mujumbe akio thukuru area weherie duplication riu development forum eyo watho ndwetikirire no gutire kiria kingigiria atongoria ta riu na nikio tuigagira ciama-ini no na kuria gwitu Nyeri ni kuri Nyeri agenda yathondeketwo ni professionals na nio tugukorwo tukirumira katuge mathina maya mari Nyeri guti mundu ta moi tugitiri hari no twende waririe muikari wa Nyeri tondu ni akwiroreire kejariria andu a Nyeri na kwinyihia kunene muno ndimere ni ndirarugama giti gia Senate na kiama kia Jubilee na mahe wira ucio wa Senate na wira ucio ni nguruta na kinyikinyi na ni nguhinyia na ndirutanirie muno na ni nguthondeka wabici na representative ward na representative constituency na ni ngumathomithia uria turiroraga budget cia county na uria turiroraga mbeca citu ikihuthirwo wega na ni ngwirutira muno wira-ini ucio matigathure senator ungi senator no umwe kuria Nyeri mathure Nyoks senator na ni ndikumaguithia na ni nguruta wira. Asante. Thengio muno twakwendera wega kihitahitano-ini giaku na ni ngatho cia mwanya ni undu wa kwaraniria na ithuĩ na guka tabarĩra-inĩ ya Ũtugi. Thank you. Mwiroreri wa Inooro TV ni ngatho cia mwanya ni unyitanĩri waku hau niho turekĩra gaturumo tabarĩra ya Ũtugi muthenya wa ũmũthĩ nginyagia muthenya ũcio ũngĩ Ngai atukinyaniria toya gukorwo tugĩũka kaunti yaku.